Atongoria ya President Uhuru Kenyatta, Speaker wa bunge yake bũrũri Justin Muturi, mũrunawe wa Senate Ken Lusaka, hamwe na mũcirithania mũnene mũnyitirĩri Philomena Mwilu mohire thabarĩ rũcinĩ kuma thingira-inĩ wa iregi Nairobi, ĩmwe kwa ĩmwe mathiĩ kinyagia cikaro-inĩ cia ũbarũthi wa bũrũri wa Tanzania gũkũ Kenya, iria irĩ itũra-inĩ rĩa Muthaiga, gũtwara ndũmĩrĩri ya macakaya ma bũrũri wa Kenya kuri bũrũri wa Tanzania thutha wa gĩkuũ gĩa president wa gatano wa bũrũri ũcio John Pombe Magufuli. President akiuga araririkana Magufuli ta mũndũ ũrendete Tanzania na Kenya hamwe na gĩtarũ kĩa Afrika, akiuga Kenya nĩ ĩrarũgama na Tanzania hĩndĩ ĩno maracakaya. Kwa hivyo balozi, kwa niaba yangu, kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya viongozi wale wote ambao tuko hapa na Wakenya wote, pokea hizo rambirambi ambazo kupitia kwako imfikie Rais Suluhu Hassan. Na kuona ritho rĩrĩragia iniũrũ, President augĩte Kenya na Tanzania inyitanĩte ta ritho na iniũrũ, na marĩa marahanĩka Tanzania no nginya mahutie Kenya, na ũũ nĩ kuma o hĩndĩ ya wĩyathi. Na tutashirikiana kuhakikisha ya kwamba kazi njema ambayo ndugu yetu alianza itaendelea, na uhusiano wetu pia utaendelea kuimarika. Ona maspika Muturi na Lusaka hamwe na Mwilu nĩ matũmĩte ndũmĩrĩri cia honge ciao na cia Akenya kũrĩ Tanzania, rĩrĩ nake barũthi wa Tanzania gũkũ bũrũri-inĩ John Stephen Simbachawene acokeirie Kenya ngatho nĩ kuonania wendo kũrĩ Tanzania hĩndĩ ĩno nditũ. Sisi wa Tanzania tumefarijika sana kwa salamu zako. Vile tunashukuru sana kwa kuonyesha ukaribu na undugu wetu kati ya Tanzania na Kenya. Agi mauma na President ni Minister Fred Matiang'i, Aden Mohamed, Amina Mohamed, Margaret Kobia, munene wa uruti wĩra wa mũingĩ Joseph Kinyua, hamwe na maabitha angĩ a honge ciothe cia thirikari. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.